Itanya rĩa President Ruto rĩa gũkinyanĩria mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi rĩatigia hanini rĩanjie gũkinyanĩra thutha wa mbunge kũhĩtũkia ndereti ĩyo na rĩu ĩrorete mbunge-inĩ ya Senate. Ona kũhana oro ũguo, ambunge mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mareganĩte na ũrĩa mũbango ũcio ũraterebwo, makiuga nĩ ũratengerio na atĩ mawoni mao matikoretwo magĩthikĩrĩrio mbunge, na amwe ao ona nĩ maraumũrũrũkire ndereti ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere. Rĩrĩa ndereti ĩyo yambĩkirwo mbunge rita rĩa mbere mwaka mũhĩtũku, igoti inene nĩ rĩarũgamirie mũbango ũcio rĩkiuga kũrĩ na mũthutũkanio, tondũ hau kabere arĩa tu mandĩkĩtwo mawĩra nĩo marengagwo gĩcunjĩ kĩmwe gaturumo ithano harĩ igana kĩa mĩcara yao. Itua rĩu rĩa igoti nĩrĩo rĩatũmire thirikari ĩrehe mogarũrũku ndereti-inĩ ĩyo nĩguo mũtaratara ũcio ndũkarũgamio rĩngĩ. Mamwe ma mogarũrũku merũ marĩa mahagĩkĩtwo nĩ atĩ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra na arĩa marĩ na biacara ingĩ othe rĩu marĩrengagwo gĩcunjĩ kĩmwe harĩ igana kĩa mĩcara yao. Arĩa mategũcangĩra harĩ waki wa nyũmba icio matigakorwo na ũhoti wa gũcigũra ciarĩka. Thirikari cia kaunti nacio nĩ igũkuruhanio harĩ mũbango ũcio. Arĩa mekungumania mbeca oro ciothe mũbango-inĩ ũcio marĩcicokagia irĩ maita merĩ na mathitangwo gatagatĩ ka mogarũrũku mangĩ. We have also expressly provided in the bill for use of local materials and local labor during these projects, because we found in places like, I'll give an example of Higa, where they do not have machine cut stones, but they have bricks. And they're saying, and they were telling us they have been using bricks for hundreds of years. So if you have now to break that program there as much as possible, we will have to use now those local materials and labor that is sourced, that has to be sourced now from that local community. Kĩbarũa kĩnene kĩrĩa thirikari ĩgũkorwo nakĩo nĩ gũtigĩrĩra arĩa mahũraga biacara nini nĩ marĩha gĩcunjĩ kĩmwe harĩ igana kĩa mbeca iria monaga o mweri, na ũrĩa marĩrĩhaga tondũ mbeca ciao cia o mweri itiganaine ta cia arĩa mandĩkĩtwo mawĩra. Ambunge a mwaho wa Azimio ona kũhana oro ũguo nĩ makoretwo makimenereria mũbango ũyũ makiuga thirikari nĩ ĩrahinyĩrĩria mũingĩ na atĩ President ndarenda gũthikĩrĩria mendekithia marĩa maraheanwo. Thutha wa kwarĩrĩrio mbunge-inĩ ya bũrũri, rĩu ndereti ĩyo ĩrorete mbunge-inĩ ya Senate, na ĩngĩhĩtũkio nĩ Senate ĩgwĩkĩrwo kĩrore nĩ President na gũtuĩka watho, no ĩngĩaga kũhĩtũkio ĩgũcoka mbunge-inĩ ya bũrũri kwarĩrĩrio makĩria na gwĩkwo mogarũrũku. We have also expressly provided that where these projects is happening, then the TVET institution around will have to benefit from attachment and attachment programs, because you find some of these projects take up to a year. And then you find, like for Elbagon in that program there is we have a new program coming up at Michin that is going to take around a year. So that means that we have given an opportunity for students at Molo Technical and Vocational College to go and gain experience as interns or attaches to the project. And we have expressly provided that in the law. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.